We are moving into that area and we will not leave that area until every illegal gun has been returned. Nĩ watho wa President William Ruto mũthenya wa ira akĩũria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki ambe hema rũgongo rwa bũrũri gũtigĩrĩra birigiceni ya hamwe gatagatĩ ka mbirarũ na maabitha a borithi nĩ yacokia thayũ icigo-inĩ iria ciehĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri hamwe na ũici wa mahiũ. Kũringana na riboti cia ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 Akenya 100 nĩ moragĩtwo arĩ hamwe na maabitha 16. Icigo iria ciehĩirwo makĩria arĩ kaunti ya Turkana, Baringo, Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet na West Pokot. Ĩndĩ gũkuruhanio kwa mbirarũ nĩ kũrehete mĩrũgamo ngũrani thĩinĩ wa mbunge. If you are deploying KDF, that is my reading of the constitution. If you are deploying KDF internally, then you need express parliamentary approval. If the government is deploying KDF to maintain law and order in the country, there is nothing wrong with it, but make sure you do it after getting parliamentary approval. Nginyagia rĩu macukuru maingĩ matirĩ maracokereria makĩria kaunti-inĩ ya Turkana, aikari magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ imaramari ici. A major operation has started and it extends all the way to the neighboring counties, West Pokot, Elgeyo Marakwet, all the way to Samburu, Laikipia. We have no option. People of this region have no option. They must learn to coexist. Kwambĩrĩria ũmũthĩ, kaunti ici nĩ cigathĩkĩirwo mũkana ũrĩa minista Kithure Kindiki augĩte ũgũthiĩ na mbere nginyagia mĩcinga ĩrĩa ĩrĩ moko-inĩ ma itoi mũgarũ na watho ĩcokio hamwe na kũhamũrithia imaramari ici imamo-inĩ ciacio. Sisi tulipangwa, my president, tulipangwa kitambo na Pokoti. Ile curfew ambayo tunatumia sio ile ya serikali, ni ile ya Pokoti. Wapokoti walitupatia curfew kitambo kwa sababu sisi tunakulanga mara moja kwa siku. Tunakula saa 7 peke yake, kwa sababu ikifika saa 12 unaingia kwa nyumba hadi saa 12 kesho asubuhi. Kwa wananchi wetu wa Olmoran na maeneo ya karibu, tunaomba ile masaa tumeambiwa ya curfew tuizingatie kabisa, kwa sababu hatutaki kusikia mmoja wetu amejeruhiwa. Lakini kuna wale ambao kidogo wamepewa nafasi ya kuhudumia wananchi kama vile madaktari. Itakuwa vizuri ikiwa utatembea usiku ukiwa daktari au muuguzi, uwe na cheti chako cha kazi kuthibitisha kwamba wewe you are a nurse, you are a medic, you are in that profession. Maya magĩthiaga na mbere, maabitha 3 a kũigithia ũgitĩri mũhaka-inĩ nĩ makuire thutha wa ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte kũranga nduthũki mwena wa Alango Arba, kaunti-inĩ ya Garissa, tharĩko ĩrĩa ĩkoirwo gũtabanio nĩ itoi cia Al-Shabab kuma Somalia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.